Maabitha borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gĩko gĩa kũnyitwo kĩa hinya gĩa kana ga kairĩtu thukuru-inĩ wa arutwo arĩa marĩ mawathe ma kũigua na kwaria wa Kĩrũgũya School of Deaf. Na kũringana na ũmwe wa aciari, mwana wake aranyitirwo kĩa hinya thukuru-inĩ ũyũ, na rĩrĩa aramũgĩrire thukuru ĩkĩhingwo nĩguo mwana wake amuonirie gĩko kĩrĩa ekirwo. Nyine mwana wanjĩrire akĩnjĩra ena pain, sign ya pain, anjĩraga ena sharp pain. Iyo nĩyo sign ya ruo. Koguo mwana ni sainagire na ruo. Nĩyo ndageririe kũborwo nĩ ndwe mwana anjĩraga ngĩmũtwara kwĩ mwarimũ akĩrega kwaria. Twakinya mũciĩ nĩyo anjĩtire akĩngucia bedroom akĩnyita njara kũthi akĩnyonia gũkũ thĩinĩ akĩnyonia nĩ arĩa bana rent. Na anyonia gũkũ arĩa bana rent ngĩona nĩ uma mwana wakwa nĩ kũnyitwo anyitĩtwo ngĩmũtwara kĩmbĩmbĩ. Nĩ ndeciragĩra rĩngĩ no kwarĩ infection. Ndagĩtarĩ akiuga ata infection no mwana nĩ kũrĩpwo arĩpĩtwo. Agĩkaĩra thirikari kũmũhe kĩhoto gĩake na kĩa mwana wake, augĩte atĩ nĩ ũgwati kuona atĩ nĩ mehokeire thukuru kũrora ciana no iragwo moko-inĩ moru. Ti mwana ũmwe ũnyitĩtwo cukuru, nĩyo nĩ ciana igĩrĩ iria tũĩ kwa thaa ici. Kwĩna kamwe ka 13 years ka grade 6 na wakwa rĩu wa 7 years 6 months. Mararega kwaria nĩkĩ tondũ ciana ici nĩmo twĩbokagĩra nĩ ciana disabled, macoke makire rĩrĩa ciana citũ iranyarirwo marakira nĩkĩ. Na kũringana na komanda wa borithi Kirinyaga Central, borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gũtigĩrĩra atĩ kwĩrwo nĩ marĩkia gũikio ngono. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.